Marĩa marakunũka ma hi na hi gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV nĩ atĩ, Ngemi, maithori ma gĩkeno na ndũhiũ nĩmo matinda kanitha wa JCM Headquarters thutha wa Theresa Mamake Mũraya na tata Essie gũthoma kanitha wa JCM mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa mamũkĩrirwo ta mũthamaki na gĩkeno na ndũhiũ nĩ Bishop Ben hamwe na ashirika a kanitha ũyũ. Ashirika a JCM magũthekaga makonwo igego rĩa gĩturi thutha wa Theresa kuga atĩ Bishop Ben nĩ mũrata wake wa tene ma, kuona mamenyanire tene mũno, no ĩndĩ ndarĩ ahota gũcera kanitha-inĩ wa JCM. Mwathani agocwo, kanitha wa JCM Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Theresa Mamake Mũraya kana Theresa wa Mũraya. Nĩ ndanyiha mũno mbere yanyu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bishop, Ngai akũrathime, cio ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mũrata wakwa. O tata Essie nake nĩ aheirwo kamweke ga kũgeithania, na kũrĩa ahithũririe ndeto ashirika a JCM mataroĩ atĩ we ambĩrĩirie kũrũmĩrĩra Bishop Ben arĩ gatũndũ, na kuga ona thutha ũyũ no mũhonoku, Jesũ nĩ mũrĩithi wa ngoro yake, ũndũ ũrĩa ashirika magũire thĩ na mĩtheko, nĩ gĩkeno kĩingĩ kĩrĩa tata Essie atekũhithaga. JCM mũrĩega rĩngĩ, Ngai mũratũgeithĩka mũimbĩte. Nĩ honokete na ngenda Ngai na ti kwĩyugithia. Mwathani arogocwo. Nĩ nyendete kanitha ũyũ, ndambirie kuma Bishop Ben thutha gatũndũ, thiaga ngamũcũthia ngathiĩ na nginya ũmũthĩ ona wĩkibia nĩ ndokaga. Okay, njĩtagwo tata Essie kana Essie wa Wiri, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ mũhonokania thutha ũyũ. Ngai. Theresa nĩ ehũrĩire ndebe akiuga atĩ nĩwe mũini mwerũ thutha ũyũ, kuona thutha wa kũrekereria rwĩmbo rwake nĩ agĩte na views ciathiĩ o gũkinya mirioni 1 thutha wa thikũ 7, kũrĩa ndanahota kũhitha maithori make ma gĩkeno, akĩũria ashirika mathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũria taranda yake ya ũini. Mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ona gũ-comment nĩgetha ũgathiĩ na mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ.